Riria James Karigu afutirwo wira ni kambuni iria yamwandikite wira wa makanika kwa ihinda ria miaka 7, acokire mucii kwao mwena wa Kerugoya kurutithia kothi yake ya umakanika wira. Ona thengia wake kuhingura wira uyu, uingi wa makanika mwena wa Kerugoya niguo wamuhingurire meciria na agitua itua ria kugarurira. Ugacenjia kindu kiratuikite wasted, ugakiongerera value addition, agithondeka tamati. Karigu ona ikunia rieru kana ihuthire onaga mweke wa kugemia micii ya andu, na migeka ino niyo imuheithitie ngumo kaunti-ini ya Kirinyaga. Na ngunia ici ni iria iteagwo ni andu, mundu arikia ringi kuhuthira nduke-ini kana ona kuhuthira micii, badala ya ngunia ici tuike wasted, nicio njoga ngaciika value addition. Ni magirirwo ni guceraga kundu kumwe ta guku, na mangiambiriria wira toyu matikuge guti wira wikuo to batati mathi makandikwo wira mawabicini. Wira uyu arauga arutaga riria garage kuuma, na umuhete githomo gia kwaga gwicokia riria mundu ena hinya wa kuruta wira. Maingire mawira-ini maya tondu wira wi moko, na mundu anyita kawira karia anyita akorwo ni ta ka innovation nige kumuteithiriria, tondu wira toyu wa gutuma mati ni wira ungiandika na kingi. Kuhuthira makunia maria matetwo guteithiririe gutheria maria maturigiciirie, na tiga migeka makunia maya no mwahuthagira kuhanda mimera itiganite. Naka ni kaundu anybody agu no korogeka gwake agia makunia migeka matatu hande mboga icio cina muthenya wacio. Ukuoya ikunia riu ugekira thumu, ukahandira mimera ta spinach. Tariu hena thukuma nyingi muno, handu ngirarira thukuma ni nyingi na spinach. Kugerera wira uyu, Karigu ni atugitwe ni kaunti ya Kirinyaga ni undu wa meciria make mauthunduri na gutuika kionereria kiega kuri andu aria mamurigiciirie. Giribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wajihia.